Thutha wa waki wa igoti rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo kũrĩka, rĩu rũhonge rwa ũcirithania nĩ rwanjĩtie gũthikĩrĩria macira ma aikari igoti-inĩ rĩu. Mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Gatũndũ Daniel Musyoka agĩtongoria mĩhang'o ĩyo. For 7 days, not 14 days, to help with the investigations. But the second suspect, Margaret, to be taken to hospital for treatment. Ekũĩrwo matiganĩte makinyĩtio mbere ya mũcirithania Musyoka gũcokia thitango ngũrani iria cimagũmĩire. Margaret Wambui ũrĩa nĩ mwendia wa cuma ngũrũ na Benson Mwago magĩthitangwo na thitango cia gũkorwo marĩ na ngari ĩrekũĩrwo nĩ ya kũiywo, thitango iria mareganĩte nacio. Mimi ningekuomba ona juu siwezi toroka, hata kama ni boti nipewe, nitakuja kwa kesi nikipatikana na makosa, hata kama ni kufungwa nifungwe, juu ninaona tu hiyo ni kunidhulumu tu bure. Cira-inĩ ũngĩ, Patrick Mwangi arũgamĩtio mbaũ-inĩ na thitango cia kũiya matunda ma passion ma mũrĩmi ũmwe ma mũigana wa ciringi 300, mwĩkũĩrwo agĩtetera atĩ atabanĩtie wĩkinaĩ ũcio amu ndarĩte kwa ihinda rĩa thikũ 3. Ona nilikuwa nimeiba, lakini ilikuwa ya kukula. Nilikuwa nimekaa Ngapi hizo? siku 3 bila kukula. Ngapi ngapi? Ekũĩrwo Johana Mwaura na Peter Wachira nao makĩrũgamio mbaũ-inĩ na thitango cia kũiya ng'ombe itũũra-inĩ rĩa Gatei na gũcoka kũrekererio na bũndi ya ciringi 50,000 o mũndũ. Aikari makiuga atĩ motungata maya nĩ mekũmahũmũra thabarĩ ndaya. Andũ aingĩ nĩ mathiaga tondũ kũndũ kũraya mũno na nĩ andũ marahotaga ona wĩka tũrendete gũtwara petition kana proposal kwĩ mheshimiwa atũgũrĩre mbathi ya andũ arĩa marĩthiaga igoti-inĩ Gatũndũ magatwarwo. Mĩaka mĩingĩ kuma wĩyathi tũtũrĩte tũthiĩte Gatũndũ, andũ makoima kũnene kũrĩa mũtitũ, makoima na kũrĩa Mwea Gatũkũyũ makwa nĩ ĩgagĩkorwo ĩ thabarĩ nene mũno. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo akiuga atĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũrehe motungata ma mũingĩ hakuhĩ nao. Njĩre andũ aitũ me mamũkĩre igoti rĩrĩ rĩ rĩao na rĩ rĩa mũingĩ. Rĩrĩ nĩ rĩa gũteithia andũ aitũ matige gũthiĩ kũndũ kũnene nĩ ũndũ wa gũthitanga gĩkuũ, nĩ ũndũ wa macira arĩa mathiaga macira kũndũ kũnene, rĩu mothe macokio gũkũ Kamwangi. Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.